Oya, hwaine mwega hwaine wa kirathimo ni Jumamothi ya tariki 22 mweri tiungene wa 11 naguo mwaka wa 2025 na ni mwihoko wakwa ati wigutindia thayo imathiro-ini riaku kana maria watinda ugika umuthi ari muthenya ukoragwo na magongona maingi mwana makiria no ndirehoka ati wi thayo ndokana nigetha ngumenyithia bururi watinda naguo ukigariura umuthi hau hanyu nje na kuraihu na kwanyu no mbere nene reke twambe tumurike matemo ma maria tukuhariririe. Ateti kuma mwena wa thirikari na mung'ethaniro guthie na mbere kuha muingi icigo-ini iria ciina ithurano nini. Mutongoria wa bururi William Ruto kuga ndari na ucuke ati ciiraniro ciake ciothe kuri muingi ni igukinyanira. Ekuirwo atatu kunyitwo mwena wa Murang'a magikuranio na wici wa nduthi kaunti-ini ya Murang'a na Kirinyaga. Oya macio no mamwe maria nguhaririria kana tukuhaririria na andiki aitu kuma guku wa Kameme TV ni ndagutambũrũkĩria njagwo Maina Kiumo mucera wa mbere ya mutaimere maathani ndo mwanginake Maina ne awa kumoro kure kaunti ya Itang'a kaunti ya Murang'a ndire nyiki atwina Wangui wa Mwangi metha-inĩ wathĩrĩrie na njĩra cia ciĩko imwe kwa imwe tuingire mohoro-inĩ maito. Mutongoria wa bururi William Ruto ni ateteire cianĩro ciake hĩndĩ ya gĩikaro gĩake kĩa mbunge cieri muthi wa kana kuria igite ndari na nganja ati icito ciiranĩro tu ende ni maundu ma gukinyanira Kenya meroreire. Akiarĩria kaunti-inĩ ya Gĩthii Ruto ataririe ati thu ciake makiria kuma mwoho wa mung'ethanĩro koretwo magĩkwo ati ciiranĩro ciake kana magĩkua ciiranĩro ciake na ũhũthũ makiuga no iroto ende agĩtetera na kuga itĩna rĩake rigakinya muthia bururi wa Kenya naguo ukorwo wi bururi uhana ta wa Singapore. Mwandiki witu Batarwa Mwangi no raithirania ici makiria. Ni President William Ruto uria umuthi wikinyeti igongona-ini ria kanitha kaunti-ini ya Kisii guku agikinya na kihiri kia atongoria kwendia kioneki giake undu umwe na gutetera wathani wake. Kuona amwe atongoria ni mambĩrĩirie kunyororia ciĩranĩro ciake makiria iria erega kuheana hĩndĩ ya gĩikaro gĩake mbere ya bunge cieri. Ruto etetera na kuga icito ciĩranĩro ĩndĩ ni maũndũ ma gũkinyanĩra thũ ciake cia kĩũteti ciĩroreire. Niliona juzi wakati nilitoa taarifa yangu ya State of the Nation Address, vyombo vya habari walikuwa wanahangaika. Wengine wanasema sijui Ruto amesema, sijui wale watu wanafanya kazi affordable housing, sijui ni 450, sijui ni 600,000, sijui ni ngapi, ati numbers are conflicting. Hiyo ni sawa. At least we agree on one thing. Hamukuamini ya kwamba inawezekana. We are now arguing about numbers. Kama ni 400,000 ama ni 600. Hiyo ni sawa. Tuendelee kuongea tu hapo. President anatiga miario yake ya ica ikuhi iria akoretwo akiaria akiuga gutigirira bururi wa Kenya ni wakinyanira na mabũrũri maria mathiĩte na mbere ta Singapore. Akiuga uyu ni undu ungihoteka kuona ari na thiri ya gukinyia bururi ha. Niko na imani ya kwamba hii nchi yetu kwa mapenzi ya Mungu, mkiona yale tunafanya, mambo ya affordable housing inaendelea, kujenga masoko inaendelea, barabara zinaendelea, kuunganisha stima inaendelea, mambo ya hostels inaendelea. Tunaomba Mungu atusaidie ndio hiyo kazi iendelee. Tuhakikisha kwamba tunajenga zile barabara. Sasa nimesema tutajenga kilomita 20,000 mpya ya barabara. Oho agatariria ati mwena wa mung'ethanĩro ndũrĩ na wĩra ũngĩ otiga gũtinda ũkĩhũra ciĩranĩro ciake hatarĩ ũndũ meragĩra mũingĩ kana kĩoneki mendagia. Nikisema ya kwamba tutajenga barabara dual carriageway kutoka Nairobi, wale watu wa maono ndogo, the people of average thinking, small thinking, wanasema haiwezekani. Mimi nawaambia it can be done and we are going to do it. Nyinyi mnanielewa? Kama wengine walifanya, nani alituroga Kenya tusifanye? Si tutafanya? Yes, we're going to do it.
Na kama huna maono ya kufanya, toa jam. Wewe toka, wachana na sisi. Sisi tuko na maono na mpango ya kufanya hiyo kazi. Mwene-ini wake Minista wa Githomo Julius Migosi Ogamba ni ateteire uruti wa wira wa ministry yake akiuga ciiko cia wici wa igeranio ni ithiete thĩ na gĩkĩro kĩnene harĩ mwaka ũyũ, kuria ningĩ ugĩte thirikari nĩ harĩirie gũkinyanĩria gĩthomo kĩa arutwo arĩa maraingĩra grade ya 10 mwaka ũkĩte. We have just finished our KCSE examinations, which we finished yesterday. This year, we had 3.4 million learners undertaking assessments and examinations. Out of the 3.4 million, we only registered 418 instances of malpractices in the whole country, a reduction from 600 in 2024. The government is in control in ensuring that the transition to grade 10 is on course, and no parent, no learner, no teacher should be worried that the transition will not happen. Adini Kameme TV retora kwenye Bataru wa Mwangi. Na tukitika na cia uteti maabitha Abrithi kaunti-ini ya Murang'a ni maikitie ngono ekoirwo atatu a wici wa kivikivi thiini wa tauni ya Murang'a na kaunti ya Kirinyaga. Atatu aya mahonokire gikuo ciarĩra thutha wa kurumio bara ya andu Dione Muigi. Kamanda wa Borithi Murang'a Keboi Kimaio akimereria ciiko cia muigi kuoyaga watho moko-ini mao ata uria Wambui wa Mwangi aratuithiraniria. Magana ma atwarithia a nduthi cia ukui kaunti-ini ya Murang'a makirurungana nja ya ceceni ya borithi ya Murang'a makienda kurekererio ekwirwo aya wici wa nduthi aria maikitio ngono na kunyitikana na nduthi cia kuiywo. Kunyitwo kwa ekwirwo acio kumanite na uici wa makiria ma nduthi 100 kaunti-ini ya Murang'a kwa ihinda ria mieri 6 mihituku, imwe ciacio cikihithukio umuthi. Andu aya maiyaga nduthi matwa kĩmbĩmbĩ ithiaga yatinangio kana igacenjio igatwarwo he nduthi ingĩ. No nĩ twahotie gũkana na icunjĩ imwe cia nduthi iria yaiyĩtwo Murang'a. Na nduthi yakwa ĩiyirwo kwĩ mũthenya wa Tuesday thaa 3 cia ũtukũ, harĩa ndetĩtwo nĩ mwanake ũmwe wacio manyitĩtwo ndĩmatware mwena wa Kĩharũ, na nĩguo makorirwo makĩni attack mena angĩ erĩ mena mabanga, na niho mahotire kũnjoha na kũndunya thutha kũgiana nao thutha wa ndagĩka ta 25 ũguo. Gũkĩrĩkana atatu aya maikĩtio ngono thutha wa mũingĩ kũmakunyanĩra na gũcũngĩrĩria atwarithia a nduthi gwĩkinyia gĩikaro kĩu, kũrĩa nake mwĩkwĩrwo ngĩanyitĩtwo mwena wa Kĩmbĩmbĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Na wandu wa boda boda tumere ona andu manyitwo suspect matikahũre tondu moraga tutingiona information nienda tuhote kunyita andu acio angĩ tondu of rate andu ni maiyĩtwo kibikibi. Kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Murang'a Keboi Kimaio agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde, no akahiũha kũria atwarithia nduthi gwĩthema kuoya watho moko-inĩ mao. So we urge all of them, when they get a suspect or when they see the police intervening on some issues, they give the police ample time so that they can deal with the issue at hand professionally without causing more harm to the public or to some suspects. Maybe a suspect is a suspect. If he may be taken to court and declared innocent. Na kama ungeua hiyo suspect, ungekuwa umeua an innocent person. So we urge all of them that let us cooperate, and we urge the members of the public again to not shy away from giving us information concerning certain issues of security concern. Wakiigua kamuhwa ngunyera niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Maguru. Ritwa riakwa ni Sera Wambui wa Mwangi. Kugina kudna ati murugamiriri wa githomo kaunti-ini ya Kajiado Dr. Martin Cheruiyot ni atugiretie uria igeranio cia kĩbũrũri iratabanirio kaunti-ini iyo makire kigeranio gĩa KCSE kia mwaka uyu kurigite uigerereki wa igeranio icio ni urathingatirwo na gĩkĩro kia igũrũ. Mbere yake ninjitwo mbaru ni murugamiriri kana ni arugamiriri ya mathukuru ma secondary hamwe na arutwo a Merisho School makiuga marĩ na mwĩhoko wa moimĩrĩra mega wona kigeranio kiu kiarĩkia kurorwo. Mĩhang'o ya ũrĩa igeranio cia kĩbũrũri iratabanirio kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ ĩtũgĩrĩtio nĩ mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo kaunti-inĩ ĩyo Ndagĩtarĩ Martin Cheruiyot hamwe na anyiti itemi ngũrani sekta-inĩ ya gĩthomo kaunti-inĩ ĩyo.
Kuringana na Cheruiyot, igeranio icio na makiria cia kirathi kia Form 4 KCSE ni iratabanio na wĩigĩrĩrĩki wa kirathi kia igũrũ na gutirarĩ na ciĩko cia wĩici wa kigeranio mwena ũcio, ũndũ ũrĩa augĩte umanĩte na mĩtaratara ĩrĩa thirikari ĩragathĩkĩte ya kunyabara igeranio icio. It was malpractice free because of especially focus, the monitoring teams who were very frequent in our schools. We combed almost every of our centers, the public schools and the private, especially private centers, and I think we were able to deter any possibility of malpractice. Oho ni atũgĩrĩtie kũnyiha kwa namba ya airĩtu arĩa marekaga kĩgeranio kĩu marĩ na ihu, akiuga ũndũ ũyũ umanĩte na mũingĩ wa mwena ũcio gũthomithio bata wa gĩthomo kĩa mwana wa mũirĩtu. I think last year we had around 26 cases. This year we have 12 cases. That, gives us a lot of logistical challenges. And I think this is arising because of the sensitization and capacity building and engagement of our teams down there, so that we are able to support the girl child. Handũ-inĩ hao arutwo na arũgamĩrĩri a thukuru wa secondary wa Merisho ũrĩa nĩguo watongoretie kĩgeranio gĩkĩ mwaka mũhĩtũku guothe bũrũri-inĩ nĩ meranĩire kũiganĩra kwao na ũrĩa kĩgeranio kĩu kĩratabanirio na marĩ na mwĩhoko wa maumĩrĩra mega ona makĩria mwaka ũyũ. It's been tough, but we have been equal to the task. Our teachers have prepared us well. Our parents have been supporting us. They've paid fees for us. They have mentored us. They have motivated us. And without any doubt, I am sure we are going to conquer this nation again. We are glad that they have also done their best. They have been sitting for their respective exams, and we are confident as a school that we are going to get exemplary performance. Mwaka ũyũ kũrarĩ na igeranio ithatũ ciratabanagio cia kĩbũrũri hamwe na nĩcio kĩgeranio gĩa KCSE kia Form 4, KPSEA kia grade ya 6 na KJSEA kia grade ya 9, na nĩkĩo kĩrarĩ kĩa mbere gũtabanio rungu rwa mũbango mwerũ wa mathomo wa CBE. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Oya, na riboti yo tũkwamba gũikĩria tũthũmũre oro hanini, no ndũgetĩkĩre kũbacia mĩtambo nĩ tondũ kaitha gatarĩ coho no ngũcokereria. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. StarTimes is taking your entertainment to the next level. This holiday, recharge, upgrade, and celebrate the festive season. Renew your subscription on your current bouquet for 1 month and get upgraded to the next high bouquet for 1 month to enjoy more entertainment and more festive joy. Unlock more channels. Wow, that's amazing! More cartoons. Like I think he said the magic word. More sports, more movies, more drama, and more reality. Recharge, upgrade, and celebrate with your loved ones. On the go, enjoy all your best shows anytime on the StarTimes On app. Absolutely amazing! StarTimes. Enjoy digital life. Our future light on the African sky. When all the kingdoms fall, our will rise in the African sky. Great is Nairobi, this is the Good Vibes and one on the K24 presents the Good Vibes Festival live in Nairobi, Kenya at the Jamhuri Park. Make the date and will be late this Saturday, November 22nd, 2025. Get your tickets, it's gonna be epic. Give me a one away. When we are united, we'll be so strong. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.
Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Oya, hatari ngaja ngũnyitũgania oro rĩngĩ tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Ũhũthĩri wa mĩtambo ĩrĩa yũĩkaine ta AI nĩ ũndũ ũbatiĩ nĩ gwĩkĩrĩrwo na gĩkĩro kĩnene thĩinĩ wa rũhonge rwa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo gũteithĩrĩria arutwo mathomo-inĩ mao na rĩrĩa mareka ũthuthuria. Ũroheanĩtwo nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa University ya Mount Kenya Professor Simon Gicharu ũrĩgĩte ihinda nĩ ikinyu bũrũri ũiyũkie mĩtambo ya kĩrĩu na njĩra ĩkinyanĩire. Akiaria hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũruguria robot ĩrĩa rĩu ĩrĩa ĩhũthĩkaga nĩ arutwo arĩa marathomera mĩtambo na kambiuta magĩka ũthuthuria wao. Gicharu oigĩte atĩ rĩu nĩ magũkorwo na ũtaũku wa naihenya wa maũndũ marĩa mandĩkĩtwo mabuku-inĩ. Ĩno akiuga noyo njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ kũrũmagĩrĩrwo university-inĩ ingĩ bũrũri-inĩ. Do some more functions for e-worker. AI, ICT is something that we should not belabor about. Wherever we go nowadays, it is about AI. So let's utilize this. Artificial intelligence is the future. And in all our training now, we are making sure that we are actually revamping all our curriculum, all our programs, and incorporating artificial intelligence. And the launch of the robotics is actually just one of them. When you look at the dental lab, the machines that we have actually put on the table are all AI driven, where you can actually be able to take the scan of somebody's mouth and be able to commission the making of a tooth for that particular patient. All the investment that the university has made in the innovation and the learning of the student has been really impactful, because you get to see how to use real world situations or whatever that you're learning in class. So we learned the theory part. Actually, I've not seen such a robot before. I had a chance to also go to Europe some few months ago, and we did not see this. Seeing this in our university is something that is really amazing, and seeing it at home makes it more special. And I think it's an opportunity for us to utilize the time. It's more of a challenge to us as the students in the School of Computing, because this gives us an opportunity to really program the robot, considering it's not really advanced. Helps us to equip ourselves with the knowledge of robotics and be able to expand our expertise once we get out of the university. We feel as much as the innovation and field of AI, machine learning is concerned, we are going to be at par with what the industry really requires. Na magongona mairua nĩ mathiĩte na mbere thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ kũrĩa athuri a kĩama kĩama na kuma icigo ngũrani ũndũ ũmwe na makanitha makoretwo magĩtabania magongona maya rĩtana kuma kũrĩ ikundi ciothe rĩrĩa aciari gũtigĩrĩra nĩ mathaitĩra mwana wa kahĩĩ kuona nĩ akoretwo arekereirio na gĩkĩro kĩnene. Ona iria irarĩkirie kĩrathi kĩa grade 9 kuma rũrĩrĩ-inĩ rwa Mũgĩkũyũ nĩ ikoretwo ikĩgimara na kwa ihinda rĩrĩ nĩ hĩndĩ ciambĩrĩirie kumĩra. Thukuru-inĩ wa Tumaini mwena wa Mwĩhoko kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ hĩndĩ imwana ici iraneanwo kũrĩa ceri thutha wa gũkorwo kĩganda-inĩ kwa ihinda rĩa wiki igĩrĩ. Imwana ici ikĩonania irĩ na ũcamba na matanya ma kwagĩrĩrwo nĩ mũtũrĩre. Hao vijana wamekaa hapa for the last 14 days tukiwa tuna wa guide on Christian circumcision. According to the biblical guidance, tumewapea mafunzo tofauti and the most important is man as God intended. What is the intention of God when he created man? Aciari meciria ũhoro wa kũrĩa ciana ciao kanitha-inĩ nĩguo tũgateithanagia nao nĩ tondũ kwĩna mũthingi mwega. Ciana ciagĩrĩirwo kũruĩra kũrĩa kanitha-inĩ nĩ tondũ mũthingi wa ciana ici tũmarerete na ũhoro wa Ngai. No cio kaba kũmũrehe kanitha, kaba kũmũrehe kũndũ ta gũkũ tondũ kanitha kwĩna nginya morals ciana cirabundithio kiugo kĩa Ngai. Mũthikabu wa kanitha wa JCM Ben Kamau ũrĩa wamũkĩrĩte ciana 30 kuma thukuru-inĩ ũyũ irĩithĩtio nĩ kanitha wa JCM ugĩte hatirĩ bata wa andũ kũgucanĩria kũrĩa ciana ibatiĩ kũruĩra akĩhinyĩrĩria ũndũ wa bata nĩ maheo motaro merekereru. Tuonete ciana imwe ikĩruĩra kũrĩa athuri marĩ na ciauma ikora, ingĩ ikaruĩra mĩciĩ na ciauma ikora, ingĩ ikaruĩra kanitha na ciauma ikora. Kĩrĩa gĩa bata mũno haha nĩ kũruithĩria ciana maũndũ-inĩ marĩa maramenyeka atĩ mwana ũyũ arua oima egũthiĩ na mbere na mũtũrĩre wake, okorwo nĩ gũthoma arathomaga athiĩ na mbere na gũthoma, akorwo nĩ maũndũ marĩa mega roĩ ma gũtĩa mũciari athiĩ na mbere. Ũguo irua nĩ rĩtige kũgucanĩrio o tũrĩa tũragucanagĩria ũhoro wa gũciara mwana.
maya mokite ri mwana ingi 30 ineanitwo kuria ciari mwena wa Kanjuku Gatundu ya Rũgongo uria athuri kiama kia mamoritie ciari gutaraga ciana ciao kuringana na mitugo na unduire wa Ugikuyu makionekana kurakario ni gutiganirio kwa mwana wa kahi bũrũri-inĩ wa Mũgĩkũyũ. Twambĩrĩirie na ciana 9 2024 twarĩ na ciana 13 mwaka ũyũ wa 2025 tuthiĩte oro wega Ngai atutongoretie to turarĩ itĩri ritũ turarĩ na ciana 38 na harĩ ciana ingĩ ciaruĩte tene ikaruĩra kũndũ kũngĩ na nĩ cirokĩte gwĩturanĩra na ici itũ nĩgetha mahote kũgĩa mataro to nĩ tũragĩire mataro nĩ tũrarĩ na andũ mekũmathomithia ikĩro nyingĩ cia mũtũrĩre gĩthomo oro wa kanitha nĩ kũrakĩruo no ciendaikaga kũrũmĩrĩrio mataro mwana ũcio kaimanio na kũrua tu ngonde arua ngonde agacoka athiĩ na kũu ndanarua kinya hakiri no gũkũ tũramaruithia ngonde na hakiri. Igongona ta rĩu rĩgĩthiĩ na mbere mwena wa gĩcũa-inĩ ũrĩa rĩtongoretio nĩ ngamini wa kĩama kĩa makaunti-inĩ ya Mombatha na Kwale wa Mbũgũ wa Kamau na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa makaunti-inĩ ya Mombatha Kahũthũ wa Njoroge erĩa magĩtĩtĩrithia bata wa gũkindĩra ũndũire na mĩtugo ya Mũgĩkũyũ kũrĩ mbeũ njĩthĩ makiuga ũndũ ũcio nĩ ũgũteithĩrĩria harĩ kũrũngĩrĩria mĩtugo ya mbeũ njĩthĩ. Ono ũkĩnyitanaga na ndũrĩrĩ icio ingĩ tondũ nacio no tũmabundithagia gũikarania na ndũrĩrĩ ciothe na kwendana nacio no ndũkoime maũndũ-inĩ marĩa waciarirwo namo. Rĩu nĩ ingĩra wanake-inĩ agatiga maũndũ marĩa arĩkaga mai ũrĩa arekaga mohĩ rĩu nĩ ingĩra wanake-inĩ maũndũ macio mothe nĩ tũramabundithia matige kũnyua ndawa cia kũrebia. Ya mbere nĩ gũcokeria ngatho athuri nĩ ũndũ wa gũtũtara kaingĩ maũndũ marĩa maratũrehe hakuhĩ na Ngai na maratũbundithia ũrĩa tũngĩikara na andũ a society. Imwana ici igĩcokio moko-inĩ ma aciari ao moritio gũthiĩ na mbere na kũrũngĩrĩria mĩtugo o ũndũ ũmwe na gwĩkĩrĩra kĩo mathomo-inĩ mao. Kuma Mwĩhoko Rũirũ kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua. Tukiuma Mwĩhoko ĩmwe kwa ĩmwe tuthie thĩinĩ wa iharo-inĩ citũ kũrĩa njorua cia rigi ya bũrũri maita 21 Gor Mahia mahingũrire mwanya wa pointi 4 ũtongoria-inĩ wa rigi nene ya SportPesa thutha wa kwandĩkithia ũhotani na kana wa mbaũ ĩmwe gwa kĩbũgũ magĩthaka na Tusker thĩinĩ wa ĩmwe ya ngucanio 4 rigi-inĩ ĩno iria ithakirwo ũmũthĩ. Kumana na ũhotani ũyũ Gor Mahia marũgamĩrĩire namba ĩmwe na pointi 19 thutha wa ngucanio 8 pointi 4 mbere ya Kakamega Homeboys arĩa marĩ namba 2 gũkũ na Tusker makĩrũgamĩrĩra namba 8 na pointi 12 ngucanio-inĩ ĩngĩ ũmũthĩ ateteri ya rigi ĩno Police FC makurikira Mathare United namba 1 gwa kĩbũgũ na KCB marĩkithia ũhotani ta ũcio magĩthaka na Marashuga gũkũ nayo ngucanio gatagatĩ ka Birka na Badaru ikiuma kavati ya kĩbũgũ gwa kĩbũgũ. Arif Musa na mwenzake Brighton Onyona. Mashabiki wako galo mapema mno. Wameanza vibe lao. Ni goli la hatotaka kuiona tena. Mlinda lango Brano Ponjo. Hii sasa ndio kukanyaga nyoka hii. Kwanza kabisa kongole kwa Gor Mahia wamepata alama 3 muhimu. Na sisi kwetu Tusker ni mechi ambayo ukiangalia tulikuwa tumedhibiti sehemu nyingi ya mchezo huu, lakini goli ambalo tumeconcede ni goli ambalo halikai vizuri kulingana na hii level yetu. Wamefunga bao la mapema na wakaweza kulizuia mpaka dakika ya mwisho wakapata alama 3 muhimu, lakini yote 9 hii ni jambo ambalo tunafaa tulirekebishe mapema kama Tusker. Unajua msimu huu timu ziko imara zaidi, kwa hivyo tukiweza kuchangia timu zingine mabao inatuweka katika nafasi mbaya zaidi. Kwa hivyo it's high time tuamke na tufanye kazi inavyofaa. It means a lot. I mean, we didn't do well. We didn't play as we wanted to play because the opponent played on the high, made it difficult for us. It wasn't a good match for us, but what was important was to win, and we've gotten the 3 points. Sometimes you have to win games like that. You have to win ugly. No, it wasn't luck. Obviously, probably you might be talking about a goal. You know, it's something from their own mistakes. The chances we created was not a full chance that we could say it's a chance for us to score. And so we struggle a little bit, but honestly, it's good. If we had drawn, would not be good. If we had lost, would be very, very, very bad. And so we are happy with the 3 points.
Oya, na icio cia mathako ni cigututirihira mohoro maitu hwaina wa umuthi na gitio nguria witikira tunyitanire ikigira thaa 3 cia utuku ni amu no gucokereria na mohoro mangi maingi thini wa mutambuko witu wa mohoro njitagwo Maina Kiuma mucera wa Mbale ya Mutahi Meri Maathani ndo Mwangi nake Maina ni awa kumoro kuria kaunti ya Itenga kaunti ya Murang'a tumana wa Ngui wa Mwangi methini wa thini na njira cieko Ngai njega.